Kuma mutamburuko-ini wa Nyandarua nginyanagia king'aratu-ini gia Kijabi mucii munene wa Nairobi uratomukira na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe kwitukira mutambo uyu wa ceceni ya Kameme TV na gitio kinene tugakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro riri cihanda thaa ithatũ cia hwaini tukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi na tugakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Twitikirie twambe tugucamithirie maria marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Macibu atano arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi cia Al-Shabaab kaunti-inĩ ya Mandera mweri-inĩ wa kerĩ kũrekererio hwaĩ wa ira nĩ andũ matoĩkaine kũrũmĩrĩra mĩario gatagatĩ ka athuri a kaunti ĩno na gĩkundi gĩkĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩhĩta kũhĩtana na ungumania rũhonge-inĩ rwa magoti nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto na waragania nĩcio irathingatwo nĩ acirithania magĩkinyanĩria matua mao. Onjoria thoko-inĩ ya Mudavadi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũrũngana makĩregana na mũbango wa kũmomora thoko ĩno. Na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũrugũria kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ marĩa marĩ ma NHIF ma mũigana wa ciringi birioni 33. Waigua rũgambi rũu ũgakĩmenya nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo tũgĩteithania ũtambũrũkio-inĩ wa mohoro na wagaki wa Muthoni. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, maabithaa atano a wathani wa matũra arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab kaunti-inĩ ya Mandera mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ marekereirio. Akĩaria arĩ mwena wa Mombatha, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte atano aya mararekereirio mathaa-inĩ ma hwaĩ wa ira nĩ andũ matoĩkaine kũrũmĩrĩra mĩario gatagatĩ ka athuri a kaunti ĩno na gĩkundi gĩkĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Maabithaa atano a wathani wa matũra arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab kaunti-inĩ ya Mandera mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩu nĩ marekereirio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra rĩa thikũ inya, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte macibũ aya mararekereirio mathaa-inĩ ma ira hwaĩ-inĩ nĩ andũ matoĩkaine. Our country is safe because there are men and women who are making great sacrifices. The fact that we don't discuss threats of terrorism and Al-Shabaab and so forth every day does not mean that our country is not facing constant threat from these elements. Atano ya marahingĩrĩtwo bũrũri-inĩ wa Somalia kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate merekeire mwena wa Elwak mũcemanio-inĩ wa gũbanga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ. The men and women who have gone out there working in the field, especially along our borders, are doing a fantastic job to protect the rest of us. We don't speak about this every day, but it just needs to be known by all Kenyans that we are safe because our police officers, our NPR, our chiefs, our assistant chiefs, and many, many citizens in the community who are cooperating with the security sector are helping us to keep our country safe. Murkomen augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩteithania na kanjũ ya athuri a gĩcigo gĩkĩ kũgĩa na mĩario na gĩkundi gĩkĩ nĩguo maabithaa aya marekererio kuona kũnyitwo kwa mĩgwate nĩ kũrarehete wagagu bũrũri-inĩ. We decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in future, in the near future, once our chiefs are within the country and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. Ihinda-inĩ rĩu Murkomen nĩerĩire aikari a gĩcũa-inĩ wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na kũhukia ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie ta Panga Boys kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu nyanake 147 nĩ irĩkĩtie gũikio ngono gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na kũhũra mĩriũngũ kũiga ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩno. Riboti ĩno. Mĩhang'o ya rũthi ya mabũrũri matiganĩte nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ kũrĩa arĩa mamũrĩtwo itura-inĩ itiganĩte ta andĩki akaru na mabarũthi mathũrimirwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia bunge ũmũthĩ. The former deputy president might have Ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩagĩire ihinda iritũ agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, maũndũ ma na nja wa bũrũri na ũgacerũ thutha wa kũhinyĩrĩrio atarĩrio ũrĩa ekire nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa manyitire itemi ngukumi-inĩ ya ũgũri wa neti cia rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA ũndũ ũmwe na arĩa manyitire itemi ngukumi-inĩ ya kĩgĩna kĩa NHIF. And a decisive action was taken by His Excellency the President to terminate the officers who were found to have participated in the manipulation of the specifications for the mosquito net. Nakhumicha ningĩ nĩendirwo atarĩrie gĩtũmi kĩa mũgomo wa arigitani ũrĩa wahanĩkire arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kwĩhĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ 56 na kana arĩ na ũhoti wa gũtabania mĩario ya gwetha ũiguano kumana na ũrĩa aritũhĩirwo nĩ mũgomo ũcio. I did my very best to manage that doctor strike that lasted 56 days. I also want to say I did the very best to ensure that during that time the nurses did not go on strike. Had they gone, it would have been catastrophic. We had facilities that were investigated and found to be conniving with some officers, that were found to be putting in claims that they have not actually provided services. And there are several facilities after investigation that we terminated their contracts with the NHIF. Hau kabere ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ Peter Tumno ũrĩa rĩu wendekithĩtio gũtuĩka barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa DRC nĩatarĩirie kamĩtĩ ĩno ũrĩa Nakhumicha atabanirie mogarũrũku megiĩ ũgũri ministry-inĩ ĩyo atekũmũkuruhania. I was just executing the executive order that had been issued by His Excellency the President. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Caroline Karũgwa nake nĩathũrimirwo wagĩrĩru wake gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro kũrĩa endirwo atarĩrie kana arĩ na mũbango wa gũkang'athĩria wĩra ũyũ angĩhĩtũkio ta ũrĩa ekire thutha wa kwamũrwo ta barũthi wa Kenya nĩ President wa tene Uhuru Kenyatta. I did write a letter. Declining the Declining, yes. The appointment. Yes. How sure are you that you will not? How sure are you that you will not also decline this? Mr. Chairman, we have come this far. I want to assure you that this is a role that I applied for, that I interviewed for, and that I'm very excited and very humbled in equal measure to take up. Ona kũrĩ ũguo amwe a ambunge kamĩtĩ-inĩ ya watho na kĩhoto nĩmatarĩirie ũregani wao na kũũmbwo kwa honge njerũ cia thirikari nĩguo gũkuruhania atongoria amwe makĩgweta gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka wa watho na kĩhoto Judith Pareno ũrĩa ũthũrimirwo ũmũthĩ ta gũkorwo gĩtagĩrĩire. This is not the way. If we are just going in, what are we telling Kenyans? That we will create state departments in the slightest problems we have in the country. Will we run back to the, will we scare off the president and tell him to bring about a new state department? For what purposes? What value addition does it add to the country? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩombĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima mathirĩ ma motungata ma NHIF ma makĩria ma ciringi birioni 33 na marĩa mabatiĩ kũrĩhwo mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ, Duale nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ ma ciringi mirioni 10 gũthiĩ na thĩ kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ mathibitarĩ marĩa matanyĩtwo kũrĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 10 magĩtanywo gũthũrimwo makĩria na kũrĩa marĩhi ma mathibitarĩ maya megũkorwo magĩkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Mathibitarĩ marĩa makoretwo merĩgĩrĩire kũrĩhwo thirĩ wao nĩ thirikari wa motungata ma NHIF ma makĩria ma ciringi birioni 33 rĩu no mahũmũke o arĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kwĩranĩra gũkinyanĩria kũrĩha mathirĩ maya. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima marĩhi ma NHIF kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Minista Duale nĩaugĩte kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthũrimi wa mathirĩ na ĩtanyĩtwo kũheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ mathirĩ maya gũkũ ĩgĩkũrana mathibitarĩ marĩa mahũthĩrĩte njĩra cia wara kuongerera marĩhi ma motungata ma NHIF. Your first mandate is to scrutinize, verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims, identify any cases where they may have been corrupt, fraudulent, and false medical claims, and make appropriate recommendation to the relevant government agencies. The work before us is onerous, but I want to give the assurance that we are committed and we are going to deliver an excellent work at the end of our task force. Duale nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ ma ciringi mirioni 10 gũthiĩ thĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩa makinyĩire gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana na mathibitarĩ marĩa merĩgĩrĩire kũrĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 10 magĩtabanĩrio thũrĩmi makĩria kũrĩa marĩhi mao megũkorwo magĩkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. The President directed that government will pay all hospital bills with a total claims of 10 million and below in full. We have a plan, we have the will, and we will settle them. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtabanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, muoroto arĩ gũkinyanĩria motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. I call upon all the stakeholders, healthcare providers, the SHA board and management, the oversight agencies, and the public to support the work of this committee to allow integrity, fairness, accountability, and transparency. Maya mokĩte makĩria ma mweri ũmwe thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe guothe bũrũri-inĩ Rufa kwanĩrĩra kũrũgamia motungata mothe rungu rwa mũbango wa SHA kũrũmĩrĩra thirikari kwaga kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 33 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte. For the members and then we'll retreat. Riboti ĩyo ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũthũrima mathirĩ ma NHIF nĩyo tũgũkorwo tũkĩoya mweke ũyũ na gũikĩria nayo. Ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow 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 wow, wow. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, nasikia uchungu. Hau, wow, wow. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ thaa 3:15 na ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩehĩtĩte kũhĩtana na ungumania rũhonge-inĩ rwa magoti nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto hamwe na waragania nĩcio irĩthingatagwo acirithania magĩkinyanĩria matua mao. Koome augĩte rũhonge rwa magoti rũrĩ na mũbango wa kũrugũria kamĩtĩ cia gũthingatithia mĩtugo magoti-inĩ guothe bũrũri-inĩ iria igũkuruhania maabithaa kuma honge ngũrani arĩ hamwe na kamĩtĩ ya EACC na ahũthĩri a magoti. Rĩrĩ ndereti ya gũcokereria kwa ungumania rũhonge-inĩ rwa magoti ĩrathiĩ na mbere, anyiti itemi ngũrani makĩenda mĩgendere na mĩtugo ya acirithania ĩthuthurio werũ kũhĩtana na arĩa maramũkĩra mahaki na arĩa gũta. Mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu nĩatĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa rũhonge rwa magoti kũhukia ciĩko cia ungumania magoti-inĩ. Koome augĩte nĩma kũrĩ na maabithaa anini rũhonge-inĩ rũu marogomia kĩhoto macira-inĩ thutha wa kwamũkĩra mahaki no thikũ ciao nĩ ndare. I want to state once again unequivocally the judiciary is a corruption-free zone, and as we all know and we have pronounced it in many of the forums and even in our framework, we have adopted a zero tolerance policy to corruption, and we are determined to enforce it without fear or favor. Koome ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa acirithania nĩongereire kuga ica ikuhĩ kamĩtĩ cia gũthingatithia mĩtugo nĩ ikwambĩkwo magoti-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũthũrimaga mĩrutĩre ya wĩra ya acirithania na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. To reinforce our institutional integrity, we are rolling out court integrity committees across all court stations. These committees are designed as inclusive platforms for judges, judicial officers, advocates, representatives of Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and other stakeholders to raise concerns, share observations, and collaborate in addressing unethical behavior. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩ matacũkĩtie makinya ma kũhĩtana na gũcerithĩrio kwa macira magoti-inĩ, akiuga gũcerithĩrio gũkũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩtũma mũingĩ wage mwĩhoko na rũhonge rwa magoti gũthingatithia kĩhoto. You will allow me to briefly speak about case management, which is one of the major issues raised by court users, and the issue of frequency of adjournments, many of which are avoidable. Frequent adjournments not only delay justice, but also contribute to growing public frustration and erode confidence in our courts. Mĩario ya Koome yũkĩte rĩrĩ honge ngũrani cirendekithia acirithania mathũrimwo werũ ta ũrĩa kwahanĩkire mĩaka 23 mĩhĩtũku rĩrĩa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yatongoragio nĩ mũcirithania Aaron Ngera yathũrimire acirithania othe na arĩa manyitĩkanĩre mahĩtia ma ungumania magĩtigithio wĩra. Rĩu Koome akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa acirithania na rũhonge rwa magoti rũrĩ ruothe kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ na kũgarũra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ mũhĩnga nĩguo gũtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki wa rũhonge rũu nĩ wagacĩra. We as judges find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve our court users. This scrutiny is a moment of reckoning and an opportunity for deep reflection and reform. It compels us to reaffirm our commitment to the values of integrity and efficiency that are at the heart of our calling to serve justice to the public. It is for handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Igoti nene nĩ rĩheanĩte rũtha rwa kũhũrĩrwo ngengere na gũtahwo kwa imwe cia indo cia mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri Moses Kuria. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Ali Visram ũrĩa ũkinyanĩirie atĩ Kuria nĩ aremirwo nĩ kũrĩha ngombo iria akombete mĩaka igana ũna mĩhĩtũku imwe cia indo iria atanyĩtwo kũhũrĩrwo ngengere mũthenya wa rũciũ nĩ nyũmba cia gũkomborithia iria irĩ mwena wa Rwaka na Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya igoti-inĩ kuona Kuria akoretwo akĩgeria kũrũgamia gũtahwo gwa indo ciake, akiuga nĩ akoretwo akĩgeria kũrĩha ngombo ĩno. Tugitigana na riboti yo mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mocoba rĩu nĩaugĩte mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ thutha wa kwehererio arangĩri ake. Akĩaria arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa DCI mwena wa Kiambu, wa Mocoba augĩte aruti wĩra wabici-inĩ yake ya NGCDF makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana nĩ andũ matoĩkaine mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũramaiga na wagagu. Ningĩ Gathoni nĩaugĩte President William Ruto nĩwe ũkoretwo akĩhũrithania atongoria kaunti ya Kiambu nĩguo kũgĩe na wĩgucia wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ amu kwa ihinda rĩrĩ president yoka Gĩthũngũri aiga enda gwaka bara aranengera mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha manjie kũrũa na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Okorwo nĩ thoko araronji aroka akanengera mũndũ mũjumbe thoko na thoko yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ gavana. Rĩu gũkũ Kiambu haro iria ciĩ gũkũ mũndũ ũrĩa ũratũma irũo nĩ President William Samoei Ruto tondũ nĩwe ũrahũrithania atongoria. Aregire kũrũgama Gĩthũngũri nĩkĩ? Oige we arĩ cing'ang'a wĩ haha, githĩ ndarĩ hau? Aregire kwĩra arĩ cing'ang'a we arĩ cing'ang'a tigana na haro ya Thika ya Madaraka tondũ mũjumbe ndakaga thoko nĩkĩ? Thako yakagwo nĩ wa matangi. Aregire kũmarũgamia hau marĩ erĩ nĩkĩ? Amarũgamie haro na marĩ hau. Ũthuthuria ũrĩa wekirwo mwaka-inĩ wa 2018 ũkoniĩ gĩthomo kĩa arutwo arĩa marĩ na mawathe wonanirie atĩ Kenya ĩrĩ na makĩria ya arutwo mirioni 2.4 a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na 21 arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. No na thengia igeria rĩa thirikari kũiganania mĩeke ya mathomo kũrĩ arutwo othe, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maciaragwo na mawathe matitwaragwo mathukuru-inĩ rĩrĩ, nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa arutwo aya macokaga gũtiganĩria gĩthomo kumana na mathĩna ngũrani. Thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa makoragwo na mawathe ngũrani makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kwamũkĩra gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũikara mĩciĩ-inĩ matarĩ na mwĩhoko o wothe. Kũringana na Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba, thirikari ndĩrĩ ĩrahota gũkinyanĩria kũhingia mabataro ma arutwo aya othe. Gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa itũmi cia thirikari gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na honge ngũrani thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria arutwo aya. Ogamba ekwaragia ũũ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya Inuka rungu rwa gĩkundi gĩa Kenya Pipeline, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũra njeki arutwo arĩa marĩ na mawathe gũkinyanĩria mathomo thukuru-inĩ cia sekondari. The rationale behind this program is simple. Every child deserves a chance. Through Inuka, we are committed to dismantling these barriers, ensuring that irrespective of disability or financial hardship, every child has an opportunity to learn, to grow, and to succeed. Kenya's commitment to inclusive education is further reflected in our policies and international agreements. We are committed to the United Nations Convention on the Rights of the Child and the Sustainable Development Goals SDG, especially SDG number 4, which aims to ensure inclusive and quality education for all. Thengia ya tabarĩra ta ici nditi ingĩ iria igũmĩire ũkinyanĩria wa kĩmathomo kũrĩ arutwo aya nĩ kwaga mawatho ma kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani cia thirikari, na to kũrĩ arutwo tu, kuona ona andũ agima arĩa marĩ mawathe matikoretwo makĩheo mĩeke ta ũrĩa yendekithĩtio thĩinĩ wa mawatho ngũrani. We probably need to think about changing the Banking Act, where we should be able to show that if an institution like KPC has given a contract to a person with disability, with this LPO, The bank should be able to finance that contract as long as they sign an agreement with KPC that the payment will be done through that bank. Akĩĩrahĩra kũhĩtũkio kwa watho ũkoniĩ andũ arĩa marĩ na mawathe wa mwaka wa 2023. Seneta wa gũthukio Christo Asige augĩte andũ arĩa makoragwo na mawathe makoretwo matiganĩirio kwa ihinda iraya, akiuga kũrĩ na mawatho ngũrani marathiĩ na mbere gũthũrimwo nĩ mbunge kwa ihinda rĩrĩ marĩa matanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene. Addresses the numerous challenges faced by learners with disabilities who are here in the room in accessing quality education. It ensures that schools are equipped with the resources, infrastructure, and trained personnel necessary to provide inclusive education for all students. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo aya nĩguo gũtigĩrĩra o nao nĩ magĩa na mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ cia university. Ogamba akĩhinyĩrĩria aciari na arutwo gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia na rũhonge rwa ũgai wa mĩeke ya university mbere ya mweke ũyũ kũhingwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. The portal is open to candidates who start the examinations from the year 2000 onwards. From 2000 to 2024, you are free to apply if you meet the criteria or because you have missed to apply for one reason or another. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Maendeleo wadi-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo ũkĩbuthĩra gwake nyũmba. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũrandĩkĩtwo wĩra mũciĩ-inĩ ũmwe ndakoretwo kana ndarakoretwo akĩonekana kwa ihinda rĩa thikũ 3 na nĩguo mathire kũmũrora nyũmba-inĩ gwake na makora arĩ mũkuũ. Aikari itũra rĩa Maendeleo Thiba mwena kaunti-inĩ ya Kirinyaga mokĩrĩire ndeto ya kĩeha thutha wa kũhuthũkio mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũgĩbuthĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa akoretwo agĩikara. Tokeo hili nilipata, mwajiri wangu ndo aliniambia tuende mahali, kwa sababu sikuwa nimefika hapa, ndo akaniambia kuja tuende mahali kwa kijana wangu huko, tuende tuone nini kinatendeka. Ndio tulikuja na yeye na tukaweza kuingia na askari wakavunja mlango gate kwanza, tukaingia ndani and then tuka matongoretio nĩ Benson Wahome. Aikari aya maugĩte mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩruta wĩra mũciĩ-inĩ ũyũ na kwa ihinda rĩa thikũ 3 ndakoretwo akĩonekana. Kuma last Thursday makiona matiramuona, mũthia-inĩ maratuĩka curious, maracoka kũigua mũrukĩ ũkiuma gũkũ makĩhĩtũka barabara-inĩ, nĩrĩo mara niĩ mwene marahũrĩra. Rĩrĩa aikari makuhĩrĩirie nyũmba-inĩ yake matũngirwo nĩ kĩhera gĩa kĩndũ kĩrabutha na hau mamenyithia maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Thiba arĩa mekinyirie na gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ. Tuoka nao twabunja gate ya gũtonya compound, tuona nyũmba ya mũruti wa wĩra nĩkuo ngi irauma, nĩkuo mũrukĩ ũrauma mũingĩ ũguo, na mũrango onaguo mũrango ũcio twabunja nĩrĩo tũgũkora mwĩrĩ wa mũndũ ũcio, mũndũ mũrũme ũcio ũkomete gĩtĩ-inĩ, nĩ ũkwambĩrĩirie kũndikĩ na mũthia-inĩ thigari nĩ ciamũkua. Gũtirĩ kũrakũrĩkana nĩkĩ kĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ. Indĩ maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nasieku wa Kahũngũ. Ngatho Nasieku wa Kahũngũ. Na maabitha a borithi nĩ makĩambĩkĩte ũthuthuria wĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio. Twĩkĩrie na riboti ĩyo, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Tugacokia ngatho ni unyitanĩri waku, tugacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Onjoria thoko-inĩ ya Mudavadi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ matinda makĩrũrũngana kũregana na kũmomorwo gwa thoko ĩno nĩguo yakwo werũ. Onjoria aya maugĩte matirĩ maronio kũrĩa magũthamĩrio hĩndĩ ĩrĩa waki wa thoko ĩno ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ icera rĩake taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, President William Ruto nĩeranĩire waki wa thoko ĩno ĩrĩa yathũkĩirwo mũigana kana nĩeranĩire thoko ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo na mũigana wa ciringi mirioni 320 ta ũrĩa Wahua Ngugi aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Onjoria arĩa marutagĩra wĩra wao thoko-inĩ ya Mudavadi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ matinda makĩrũrũngana kũregana na mũbango wa kũmomora thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo arĩ mwĩhoko wao. Kĩrĩa kĩmararakĩte nĩ atĩ matirĩ maronio kũrĩa magũtũmĩra kũngĩkinyanĩra atĩ thoko ĩno nĩ kũmomorwo, no nao atongoria makiuga nĩ magwetha kĩhonia gĩa gũtuithania ndũgamano ĩno nĩguo kũgitĩra thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ gũte mũigana wa ciringi mirioni 320 iria ithũkĩirwo waki wayo. Tulikuwa tumepanga mkutano leo saa 4 na viongozi wenu wa soko na MP na governor, lakini kuna vile imefanyika haijakuwa hivyo. Nataka munipatie viongozi wenu, nikae na wao kwa boardroom yangu, nisikie maoni yenu iko namna gani. Tuelewane kwamba namna ambavyo nyinyi mnavyofanya. Turaga police garage niyo magatũtharĩria moke matwakĩre thoko hau nigetha andũ aitũ mone gwa kũrutĩra we, nigetha andũ aitũ mone gwa kũrutĩra we. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩkĩamba tũgĩakĩrwo thoko kũu tweragĩrwo police garage, andũ aitũ mathamio matwarĩrwo kuo. Onjoria marauga rĩrĩ ti ihinda rĩagĩrĩru rĩa thoko ĩyo gwakwo werũ kuona kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩgĩte kũmĩhingũra mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ngĩthiĩ atĩa atĩ thoko ĩrakirwo mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ ũrenda ningĩ gũka gwaka rĩngĩ? Thoko ĩno ti atĩ ĩna thĩna ũngĩ, ona mbeca icio ona tũkugaga atĩrĩrĩ, ko marokire thoko matwĩre atĩrĩrĩ, thoko mamendiaga mathĩna, moke matwĩre atĩrĩrĩ, twĩna mbeca fulani ĩ mũngĩenda atĩa tũmwĩkĩre. I think 2 years back nĩ ndĩrakoretwo yakwa thoko ĩyo nĩ njerũ. Rĩu ũguo maroka gũtwĩra atĩ matwakĩre modern thoko sijui kĩrĩ. Macio nĩ mawĩra mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Tuendelee ama tuendelee? Hĩndĩ ya gũtirihwo gwa icera rĩake kiumia kĩhĩtũku, President William Ruto nĩwe weranĩire gwakwo gwa thoko ĩyo, gũkũ onjorithia aya makiuga ũtongoria wa Nyĩrĩ ndwamakuruhanirie nĩguo gũkinyanĩria gwakwo gwa thoko ĩno. Hatirĩ bata wa kũrũa, mbeca irĩ haha, arĩa akorwo tũtikwenda nĩ kaunti nyingĩ mũno, nĩ constituency nyingĩ mũno ingĩenda mbeca ici. Tũrĩ na nginya mweri wa gatandatũ mbere ya mwaka ũyũ wa mbeca wa thirikari ũthire, either twamũkĩre mbeca icio na tũhũthĩre kana tũrege. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo Thaya nĩ marahotire kuona kĩwanja kĩerũ harĩa thoko o ĩyo ĩretwo Mudavadi ĩgwakwo rĩ, ona gũkũ Nyĩrĩ taũni tũrĩ na iwanja. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Tukiuma Nyĩrĩ, arĩmi kana thutha wa arĩmi gũkorwo makĩgũrĩrwo kahũa kao na thogora wa igoto ihinda-inĩ iraya nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ, no rĩu ũndũ ũyũ ũronekana gũcenjia makĩria ũthii-inĩ wa na mbere kana ithĩi-inĩ iria irĩ rungu rwa thothaiti ya Komuthai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri thutha wa kwamũkĩra marĩhi mega ma kahũa kao kĩmera kĩhĩtũku. Arĩmi a gĩthĩi gĩa Kagwanja magĩtongoria na kũrĩhwo na ciringi 117 harĩ ithĩi 13 cia thothaiti ya Komuthai. Njaũ wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Icera ritũ rĩambĩrĩirie gĩthĩi-inĩ gĩa Kaimbu kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ithĩi iria irĩ thothaitĩ-inĩ ya Komuthai, kũrĩa amemba mararĩhirwo na thogora wa ciringi 112.55 harĩ o kiro ya kahũa, marĩhi marĩa matarĩ marĩhwo rĩngĩ. Marĩhi maya magĩrithĩtio kuma o rĩrĩa thothaitĩ ya Komuthai yagĩire na mogarũrũku matiganĩte ta ũrũgamĩrĩri wa ũtongoria ithĩi-inĩ na gũgĩkindĩrwo andũ ethĩ ũtongoria-inĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ngũrani megiĩ ũrĩmi ta ũrĩa Joseph Mbũgua mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩa Kaimbu aratarĩria. Kahũa nĩ kaiyagwo tene mũno, vandalism ya ithĩi nĩ ũndũ wa lack of security, gwakoragwo macini iria ciarutaga wĩra nĩ ciathire na replacement ĩgakorwo ĩna goro, koguo mwarehe kahũa kara macini ndĩrĩ up to the standard. Ta ũrĩa gũkoretwo na ũici wa kahũa ithĩi-inĩ. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ kwendia kahũa gaitũ kaima gũkũ kathiaga warehouse, koguo gathiaga direct kwĩ marketer, gatirĩ handũ hangĩ kahutagia, koguo hatirĩ na room ya gũkorwo hena kahũa no kore. Matĩna manini tu mũgũnda-inĩ kwa Mũgwe Karĩmi, mũrĩmi ũrĩa ũrarĩ na kiro nyingĩ ikĩmera kĩhĩtũku, tũratũngwo nĩ ũcangararu wa kahũa gake, akiuga nĩ ũrĩmi ahĩmbĩirie makĩria ma mĩaka 20, gũkũ agĩtarĩria bata wa gũtungata kahũa na njĩra njagĩrĩru. Nĩ wĩra ũrutagwo, nĩ ũrĩ challenge, no niĩ nĩ wĩra ũrutagwo, nĩ ũrĩ challenge, no niĩ personally ũguo nĩ ũyũ nĩ matarĩtwo ũũ. Kũrũmĩrĩra marĩhi mega kĩmera kĩhĩtũku ma kahũa thothaitĩ-inĩ nyingĩ cia Gĩthũngũri nĩ ikinya rĩrĩa rĩgucĩrĩirie arĩmi aingĩ gũcoka na mĩgũnda nĩguo gũtungata mĩtĩ yao ya kahũa ĩrĩa yakũrĩkanaga ta thahabu njirũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho Njaũ ya Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrathugunda mĩtaratara ya kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa USAID. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbere na kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a honge itiganĩte mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa, Mudavadi augĩte ikinya rĩa President Donald Trump rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 indo iria bũrũri wa Kenya wendagia Amerika no rĩkũhutia bũrũri wa Kenya na njĩra nene. This gathering of minds and hearts comes at a momentous time when the world is experiencing significant shifts, presenting challenges and opportunities that compel us to redefine how to empower communities across Africa. The moment is here to ask ourselves, how can we support beneficiaries to lift themselves up and chart their future? Africa has long been a recipient of philanthropic aid, but time has come for us to recognize that aid only provides temporary relief that is not sufficient to transform people's lives. It takes a very long cycle if you imagine that So we all have to look internally, think. So we all have to look internally, think better, work better, use our meager resources more efficiently, stop wastage, stop corruption, and then we will start changing our own lives. Africa's development journey is fundamentally about unleashing this vast, untapped promise for the benefit of its own people, but also for the benefit of the world. Here. But as I look around the room, I see a really powerful cross-section of change makers. By leveraging cross-sector knowledge and exchanging ideas, we can strengthen partnerships between the private and public sectors while ensuring that local leadership remains at the heart of our mission. Haya nä twehaithä kũinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Cherugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Hihinya star 811 star 48 hash ukahe mwihoko aria othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria riu tuingire iharo-ini citũ na bao ya ndagika ya 33 ya muthaki Austin Odhiambo ni ehotithirie kirabu kia Gor Mahia kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na KCB kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kaunti-inĩ ya Machakos ngucanio-inĩ ya rigi nene FKF Premier League mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngucanio ĩno ĩrabatiĩ gũthakwo mũthenya wa ira na ĩrarũgamio kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraurire kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kumana na ũhotani ũyũ wa ũmũthĩ, Gor Mahia manyihirie mwanya na atongoria a rigi ĩno Kenya Police FC nya pointi 3, no Police mathakĩte ngucanio ĩmwe makĩria ũkĩringithania na Gor Mahia. Watafunga tu mchezo wa leo, but through set piece. It's so unfortunate tunapoteza through set piece, which tumefanya kazi sana, lakini in all general na vijana wamecheza vizuri. Ni ile tu tumekuwa na luck today, manake you see we created so many. Te wa kĩama kĩa mũthako wa judo Shadrack Maluki nĩ arugũrĩtie kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa president wa kĩama kĩa kamĩtĩ ya Olympic bũrũri-inĩ NOC. Maluki ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnini wa president wa kamĩtĩ ĩno ararũgama rungu rwa iburi rĩa Fresh NOC anyitanĩire hamwe na Barnaba Korir wa AK na Nahashon Arandiek wa mũthako wa hockey ta anyinyi ake ithurano-inĩ iria ibangĩtwo gũtabanio tarĩki 24 mweri ũyũ. Thank you. Sio mdomo chetu lakini tajaribu. Yeah. There as well, and after that we can have a cup of tea. I want to prioritize the investments in training of the athletes and their development and access to world-class coaching. My second big pillar would be the investment on infrastructure to be able to build a foundation for future success in sports. My team and I will work with the government to ensure our sportsmen and the women have access to modern training facilities without much struggle. We will also work with our federations to develop a comprehensive plan for infrastructure development, including training centers, stadia, and the community sports facilities. Timu ya Al Azizia na Black Panther Queens nĩo ahotani ikereka rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka cia Betika Meru Football Challenge mwena wa imwana na airĩtu thutha wa kũhota ngucanio cia faino mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru. Al Azizia marahotire ateteria gĩkombe gĩkĩ Mitungu United na bao 4-0 gũkũ nao Black Panther Queens makĩhota Young Starlets na bao 3-0 kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty, nao Flamingo mararĩkia marĩ ya gatatũ thutha wa kũhota Gachanka Queens na bao 2-0. Timu ya Tulivu marakunĩkire Kemu na bao 4-3 kũrĩkia namba 3 na 4 mwena wa imwana. Ahotani a mbĩtĩka ici maratugirwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 na namba 2.5 mirioni namba 3 250,000. Ilikuwa hapa tuling'ang'ana sana tukakuwa position 3. It's an improvement. We are very grateful. Challenge imekuwa very tough and rough, but even the ball ukuwa. Yeah, tuko expect ikuwe rahisi, but we thank God to emerge as champions. We've seen high levels of talent. Teams have come out in large numbers to participate, and as you can see, the crowd has also turned out in big numbers to fill up the stadium, and we are very, very happy at the showing that the Meru people have given us, and we congratulate. Na timu ya mũbira wa magũrũ ya Matora kuma mwena wa Nyandarua West nĩ ahotani mbĩtĩka cia copycat iria itabanĩtio kũmenyithia andũ ethĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Matora FC yonetie Kanyoni wa Ng'ethe timu ya Ziwani FC thutha wa kũmĩanũra na bao 3-2 kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ikoretwo igĩtabanio mwena ũcio. Mbĩtĩka ici iraheire kanya andũ ethĩ kuma matũra-inĩ ngũrani gũthomithio na kũhinyĩrĩrio bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Nĩ mũbira ũcio wa copycat kũhifadhi mazingira mathi na mbere na gũtũrehera mĩbira ta ĩyo nĩgetha youth mokĩre matige gũkoma. Nĩ twakenera mũno na nĩ Tũrahe pongezi to our worthy opponents. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa gwitũ nĩ nyendete gũkorwo na active participation na kwĩnyitithania na youth, because at one time nĩ koretwo ndĩ active participant wa kĩndũ ta mathako, na again ndĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ koragwo ndĩ more concerned about the environment, and I have even made Oljororok to be a green environment. Tondu wira witu ni guteithiriria muingi kuuhe hinya torona no wega tondu youth aitu aingi ni makoretwo makiurira maundu-ini maya ma njohi-ini ona ringi gukorwo me aindo muno. Torona ni wega tunyitithanie programs iria twina cio uhoro wa kuhanda miti na kurogota takataka. Torona ni wega tunyitithanie na riu turambiriria mithako nigetha tugie na environment friendly teams tukorwo tukiruta andu anake aitu tumabundithie uhoro wa kuhanda miti, anake aitu tumabundithie uhoro wa talents iria ciikuo kana iheo iria menacio thiini. Riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo ya tũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩyo gũkorwo twaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambũrĩra hema itũ hau tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri waku. Gĩa na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro Monday, #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra, kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku, na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma wĩ Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Hihinya star 811 star 227 hash wĩgwatĩra Skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16.